Karibu sana mwiroreri witu wa Nyarari TV. I am here with this amazing beautiful lady ogwetwo Liz. Gitumi muthenya wa umuthi ndirenda aririe mundu wi hau we mutumia a young mother ni tondu andu ni mageragera maundu maingi muno makiria no matikuaga ngoro mathia na mbere kwihe mwihoko makeyukiriria makahingura biashara makekira tu maundu na mundu agakorwa agikara wega. Karibuni sana, jitagwo Muthoni wa Wambugu na twina Liz muthenya wa umuthi. Karibu sana Liz, how are you? I'm good. You look amazing. Thank you. Uhana wega muno. Thank you. Tene muno riria ndakuonete handu ri ndohanaga uu. Thank you. Ni Ngai. Wow, I am so happy. Na ni thank you ni gutuonera kanya guka guku geithia mwiroreri witu kimwira maritwa na nigetha twambiririe. Karibu. Asante. Saseni stagwo Liz de nyumete Kiambu no jikara Nairobi. Niguo thank you muno makiria. Karibu. Liz aciarirwo ku areretwo atia muturire ukoretwo ri atia kinya kuthama kuma Kiambu guthi Nairobi? Njiarirwo Kiambu. Gikorera ku Kiambu, ngithomera Kiambu primary, secondary ndathomeire Thika. Okay. Tukicoka tukiuma Thika na my mom tugiuka Nairobi. Njiarirwo Kiambu. Na ngakorera Kiambu. Primary ndathomeire Gicagi. Okay. Witu ni Mang'u. Na njiaritwo ndi nyike gwitu. You are the only child? No, wewe ni baby girl? Then ndarikia skuru ndathomeire secondary Thika. Ndarikia skuru bado secondary Thika, tukiuma Thika na my mom tugiuka guikaraga Nairobi. Okay. Kwa my aunt. Twikugwo kwa my aunt ngiambia guthomera wira wa designer. Ni nyendagia nguo cio iki hari uguo River Road. Bridal. Ni nyendagia bridals. Niguo eriragiria wikairitu kanini? Niguo nderiragiria biu gukorwo ndi designer, kwendia indo icio cio iki, maundu ma beauty. Ni nyendete biu. Riu ndi kuguo River Road he kada twamenyanire nayo. Njorua ya kiria ya biashara. Yes. Tugĩũka ũguo tukimenyana, kiambia ku date na tukiambia guikarania. No after guikarania niacokire kiundu gikiumira agitutiga. Alipass. Oh, pole sana. 2021. Na nĩ ndĩ ciana igĩrĩ boys. Hindi no arapasa gutigana twana tunini? Twiri. Twa miaka igana hindi yo? Hindi yo mari na 7 na 5. Na 5 years. 4 and 7. 4 and 7. Kogo ni kuga hikite tena wahikite na miaka 17. 17? Wow. Ndahikire na 17. Na ni wakenaga, how was the marriage to the haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya hata kidogo. Na niki no mind gucia gutwira niki kwahanikire kinya gu pass kwake? Asa. No cie nigetha nyumiririe mutumia ungi hau uguo. Niguo na nikio giukire. Asante. Good. Karibu. Ngithie Gicagi akinyinukia ni ndu wa mathiko. Riu twathi Gicagi ri tuku mathiko-ini ni anjirire na stress. Ni ndu wa brother yake, ni ndu wa wira uria marutaga hamwe. Okay. Muthenya wa mathiko wa kinyari brother yake ni atuhuragira thimu nigethoke mathiko. Tukiaga kuoya thimu tondu ni mahitanite na muthuri wakwa. Na tuku tuikaraga ni Saika. Kwina makazini makwa tukona oku. Ni brother yake ahurire kazini ciakwa nigethoke mucii, no ni amenyire tutiramwenda. No tondu tutioyaga thimu ahurire kazini ciakwa nigetha oke mathiko. Okay. Kazini yakwa mwe akimwira tucemanie mocarĩ tondu angiamenyire mucii. Riu twamukorire mocarĩ, muthuri wakwa akinjira to ni turi ngari ndakumukua na ndikamwire amukue ebange uguo okire. So twakinya mocarĩ ni ngimuiguira tha tondu ndari na ngari ya kuka mucii kuma mocarĩ no na ngari nyingi ciko cihurite. Ndu ni maheanaga lift. Andu ni maheanaga lift. Aria matari ngari makuo. Afu no na andu matimoi.
ngĩ-insist mũthuri wakwa mũkue nginya kũndũ twahĩtanirie. Rĩu twarĩkia mathiko nĩ nderire mũthuri atĩrĩrĩ, we coka marĩ on Wednesday, we coka ũkangĩra weekend Sunday tondũ nona ndĩna ciana kũhũra nguo nĩ andwarĩte mbere. Acoka nĩ anjĩrire na stress nĩ akũhoria thimũ nĩ ũndũ brother yake ndakamwĩte mathiĩ wĩra. Rĩu niĩ ndamũhũrĩra thimũ acoka Nairobi arĩ mteja, ngĩhũrĩra jirani kuo tũikaraga nĩ twakĩte nyũmba na kwĩna nginya tenant, nĩ plot nene. Koguo maica make manyu hĩndĩ ĩyo nĩ mathiaga wega? Marĩ sawa, marĩ sawa na tũtiarĩ na thĩna nake. Ngĩhũrĩra tenant ũmwe ngĩmwĩra athiĩ gwakwa njikara igũrũ na matenant thĩ, ngĩmwĩra atware thimũ njarie na mũthuri wakwa towe mteja. Tenant athiĩ ndamũkorire, ngĩhũrĩra brother yake nona nĩ makĩrutaga wĩra hamwe, ngĩmũria kana Mwangi nĩ okĩte wĩra, akĩnjĩra aca no nĩ aronete ngari handũ kĩrabu-inĩ, ngari yakwa handũ kĩrabu-inĩ na arĩ kũu thĩinĩ. Ngĩciria tokorwo aragĩthire kũnyua tondũ nĩ ũndũ wa stress nĩkĩo nginya thimũ mteja nona. Kwĩ on Saturday in the morning ngĩhũrĩra brother yake thimũ rĩngĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwangi ndarĩ aroka wĩra? Akĩnjĩra ngĩmwĩra wona wamwona kana ũthiĩ gwakwa ũmũhe thimũ twarie na thimũ yaku tondũ abatiĩ kũngĩra kuma gĩcagi na ndĩrenda kũmenya aroka thaa cigana. Akĩnjĩra we busy, Mwangi nĩ mũgima ndangĩona time ya gũthiĩ gwakwa kũmũrora, nona. Rĩu njikarangĩte nĩguo thimũ ciahũrirwo kuma gĩcagi, kuma Nairobi tondũ my mom bado ikaragwo kũu Saika. Tuikaraga Saika kũu ũguo family itũ aingĩ makĩte kũu. Rĩu nĩguo thimũ ciahũrirwo mamu akĩnjĩta, andũ aingĩ manjũĩ kũi na mami witũ nĩwe wahũrĩrwo nĩ maneighbor gwake tondũ nĩ moĩ nginya na gwakwa harĩa hikĩte na nĩ manjũĩ, na kĩmwĩra mũthuri wakwa atĩ akorwo eitĩte na ndirĩ kuo kaĩ twĩkũ. Namu akĩmera twĩ gĩcagi, nona. Rĩu my mom nĩwe weraga makazini makwa no niĩ rĩu ndirerwo. My mom ambirie kuga mborĩte na kũkĩanda na makazini makwa niĩ ngarigagwo nĩkĩ, ngĩmoria tarĩ kĩ mũrauga mbu gũkũ. Na imamu nĩguo anjĩrire araririkana cũcũ nĩkĩo arauga mbu, akambia kũrĩa. Ngĩmoria cũcũ mũndũ twathikire o Wednesday na ũmũthĩ nĩ Saturday, nĩkĩ kĩratũma uge mbu mũrĩre ũmũthĩ nĩkĩ? Ngĩambia kũmoria na tondũ no niĩ itaramenya ndeto ici karĩ gwakwa tondũ ndĩrahũrĩra Mwangi thimũ ndĩingagĩra, ndatũma na arorwo ndaroneka karĩ kĩ. Ũkĩambia rĩu gwĩcirĩria kũmaka? Ngĩambia kũmaka rĩu. Ngĩũria sister ya mamu ũngĩ twarĩ nake hau ngĩmũria atĩrĩ, aunty kwani ni nini mbaya? Na tarĩ gwakwa tondũ ndahũra thimũ Mwangi ndaroneka. Ona mathi kũmũrora yani gwakwa nĩ kũhinge, nona. Aunty yakwa ngĩmwĩra na tondũ brother ya Mwangi etagwo Wambũgũ, anjĩrire nĩ aronete ngari handũ kĩrabu-inĩ na Mwangi arĩ thĩinĩ, kana nĩ mũcere aheirwo tondũ mũndũ ũcio ndaroneka, thimũ mteja karĩ kĩ. Rĩu aunty yakwa ndamũheire idea, akĩnjĩra akorirwo ahetwo mũcere, akorwo akomete nyũmba na ndarokĩra, rĩu atwarwo thibitarĩ Mama Lucy. Ngiuga atĩ rĩu gũtwarwo thibitarĩ Mama Lucy nĩguo kũratũma andũ mauge mbu gũkũ othe makĩrĩraga. Akĩnjĩra ona ndagĩtarĩ uga tũthiĩ na ũthiĩ na ihenya nĩ aragũbatara. Ngĩamba ngĩmũria na nĩ arahihia sawa? Akĩnjĩra sawa nĩ maĩ arekĩrwo. Rĩu nĩ twambirie kwĩharĩria, ngĩharĩria ciana, ngĩrigwo atĩ andũ othe marenda gũka atĩa, makĩambia gũkombora ngari personal iria twarĩ nacio citiaiganirie andũ. Mambirie gũkombora Nissan nĩgetha rĩu tũcoke Nairobi. Ngĩmoria atĩ andũ aya othe nginya cũcũ akũrũ no nginya moke, nĩwona kazini ciakwa ciothe kila mũndũ arenda gũka na kila mũndũ arakua nguo nyingĩ titaracoka. Ngĩrigwo karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere.
wita mundu ni ukwihuriria but gas ngai ngino ngona aca gutingikorwo uguo ndireciria niguo kuri ni ithuĩ twakinya muciĩ ri niguo ndamerire ni handu ha kuingira nyumba reke ithie Mama Lucy nyambe nyone muthuri makinjira aca ona ni discharge nyumba riu ni twakinya nyumba he kazini yakwa utari gicagi riu twakorire angi makinyite angi nginya maikara kundu kuraihu piu makinyite gwakwa mbere itu kazini yakwa umwe ni ahingite manyumba ngimuria riu tondu muhingite nyumba kai muthuri akiriku makinjira reke tuingire nyumba twakinya andu ingi mokire piu a estate iyo tondu nona merirwo ni brother yake ni njurire ati muthuri wakwa ni ndimuragithirie na ndukoretwo na ni nginya ndiri kuona ndioi ona nduyu horo nona andu ingi manjetereire ubiu riu maroka riu ma witness riu riri andu manyonire marigirwo muragani ni oka naroragithirie muthuri niguo ndambirie kuga ngiru andu aya othe moka maihura gwakwa buroti nginya iguru nginya thi nginya kunja ni ungiugire ni uhiki kuri andu riu riria ndakinyire ndika ni thimu meranire andu othe makihura ku ngirigwa atiri kari kirathi na mbere riu ni ndeihuriirie kuringana na uria andu mambirie kwibehave tukihingura nyumba twahingura niguo ndoririe mai mam kari kai mwangieko kari guthiite riu ni ndambirie kurira na kuga mbu niguo riu mutumia mwerirwo unconfirmire anjire uria guthire mutumia ucio akinjira uria guthire ati akorirwo uragite na ni brother yake umukorire riu makihe time ya kurira na ki to mathaa ni mathiangite kwari riu kindu thaa 2 riu andu riu tumenye uria tukwambia macakaya na ki brother yake ni etirwo ni mayanko na kazini ciakwa atwire guthire atia na akorire mwangi ahana atia maundu ta macio na mwiri wiko tondu ni nginya ngiendire kumuona njitikie ni mandariho ni twamwita niguo atwirire ati no mukorire yuragite no kire nyumba amwaga na agikora safi cia ngari hau metha-ini na thimu hena nyumba tarikite hau uguo store ati agiciria kana store ati agiciria murore athi kumurora niguo akorire yuragite tukimuria riu mwiri wiku na nitwenda kumenya kuri ari nigetha tumuone ai twira tutingimuona ai niki ni ndioi athuri ati ndangionwo na no atariho tondu niwe wigithirie mwiri na ndagatutwara ngai na riu guguthia atia niguo tweihuririe na makazini makwa makirakara makiuga tugathie kuu twerirwo mwiri wi city mochari tukiuga riu sadi kiroko tugathie kuu kuu mochari maregari ni tukumenya ikinya riria tukumuoera twathi mochari ona twakorire gutire thina wiku na tukiona mwiri riu after hau uguo niho ndamenyire guku tikwega he undu urathi na mbere ngimenya atiri kwina maundu matari mega ndainuka riu muciiri ithuĩ twekire macakaya na family itu gutire mundu wa wokire gwakwa ona umwe riu family ya muthuri family ya muthuri gutire mundu wokire oni magweta mwana wao niguo ukona macakaya maita meri mari na macakaya maita matatu kwina gwakwa kwa brother yake na kwao gicagi no riu magwakwa ri na arata akwa na andu itui nimo marabanga maundu mothe na mochari kuriha biru kila kindu o maria marekirwo gwaku ni makuriha mabiru maundu mothe gutire handu twabangire nao no kunjira manjirire mathiko ni mari o uguo tu ucio githira riu muthenya wa mathiko niguo twacemanirie ithuothe na tondu ni nyonaga maundu ta mau magithi na mbere ri na maybe no koti ungihota kunjokeria kiuria giki ri ugithiti muthuri waku ithe mutire ciana kurakorwo na macakaya mangi kwa brother ni undu moiguithanirie kana no kuigua aca kurega maregire uka gwakwa nona riu merirwo ni ndoraga muthuri na brother eno yake agifidi andu nginya makazini mao akimera ati turaturaga haro na muthuri onoka kuoya gukora muthuri wakwa hau uguo augire ati akorire thakame riu nona meciragia ni manioragithirio na riu ri akihenia andu no ni nyonaga niwe tondu ariri
Mũndũ ũcio rĩ ndamũtũmire akĩrega na nĩwona nĩ marĩ na ngucanio marĩ erĩ. Agĩcoka athiĩ nyũmba rĩrĩa akorire brother yake eitĩte rĩ, ũguo augaga rĩ, acokire gwakwa nyũmba akĩoya title ya nyũmba ĩyo, agĩkua logbook na thimũ na cabi cia ngari agĩcitwara gwake. Rĩu acokire round 2 nĩguo etaga andũ, ngona arĩkĩtie kuoya indo ciothe cia bata, ngona nĩ arĩ na nia. Na rĩu marĩ tondũ andũ nĩ mekaga maũndũ no kaigua rĩ, rĩarĩ ihinda rĩhana atĩa? Tondũ nĩ imagine andũ mokire gĩcanjama na mũno na kĩrĩa kĩamareheti gĩkuo, moka kuona mũragani nũ? Moka kuona mũragani nũ. Rĩarĩ ihinda andũ othe mandumirie ũthũ magĩciria nĩma na nĩma, gũtirĩ mũndũ wokire gwakwa, othe mathiaga gwake Macakaya. Rĩu mwarĩ Macakaya, mwarĩ we gwaku? Gwakwa na cousin ciakwa na my aunts. Twaragia na thimũ na mamu wao na baba wao. Nĩ ndonire signs twĩ mocarĩ kũndũ hĩndĩ ya postmortem rĩ, nĩ mathiĩte mocarĩ kũu city mocarĩ makarĩha andũ atĩ ndikandĩkwo mwĩrĩ. Ndikandĩkwo mwĩrĩ nĩ ndĩroragithirie mũthuri, no Ngai akĩndeithia andũ a city mocarĩ makĩona tima. Rĩu nĩ ndandĩkirwo mwĩrĩ nginya permit. Okay. Hakinya nĩ hĩndĩ ya gũcenjia mwĩrĩ rĩ, tũkĩũtwara kwao nĩ Nanyuki. Gũkinya Nanyuki gũtwara mwĩrĩ, kũigithia mwĩrĩ nĩgetha rĩu twetere mũthenya wa mathiko rĩ, tũgĩkinya Nanyuki rĩ, twakorire nakuo nĩ marĩhĩte atĩ ndikaigithie mwĩrĩ, nĩ ndĩroragithirie mũthuri. Rĩu niĩ nderagwo nĩ mandagĩtarĩ. Na rĩu ũgwĩka atĩa na mwĩrĩ na ndũinũka naguo? To ũkĩiga kũu mocarĩ. Koguo nĩ magũgwĩtĩkĩria? Andũ a mocarĩ nĩ metĩkĩrire, no andũ ao nĩo manyingĩrĩra makauga nĩ ndĩroragithirie mũthuri, no rĩu nia yao mendaga kuoya nyũmba, indo cia mũthuri. Indo cia mũthuri. Na relationship ya mũthuri na family yao atakuĩte yahanaga atĩa? No brother yake marĩ na ngucanio? Ndĩarĩ njega. Nĩ acomplainagi mũno. Na hĩndĩ ĩno rĩu wĩ mũndũ mũnini ũkũhota gũkũpa maũndũ maya atĩa? Tondũ rĩu ndĩra imagine nĩ kĩhiko, nĩ kĩnini. Arĩ na mĩaka 24. 24. Saa hii sasa ninaenda 29. That is 5 years ago. Oh my 2021. God. Yeah. God's grace has been sufficient. Mathiko gũkũhana atĩa rĩu tondũ gũkĩrĩ na ngurubu maita matatũ? Mathiko nona yabindire manjĩre mathiko nĩ marĩ, tondũ nona nĩ ndaigithire mwĩrĩ na nĩ ndandĩkirwo. Rĩu nĩ ndathire in the morning. Ndathi kĩroko hĩndĩ ya mathiko rĩ, mamu wao matiendaga kũnjarĩria nginya andũ ao, tũikarire o ũguo tũikare, ũrĩa pastor ũrĩa ahunjirie akĩhunjia, tũgĩthiĩ irima-inĩ. Pastor ndiũĩ nĩ kĩerirwo, hĩndĩ ya gũikia tĩri akĩrega kũnjĩta, agĩta andũ ao na andũ a mũthuri. Mũthuri agĩthikwo mũtumia tiwe wa Bagia? Ti nĩ ndambirie, ona nĩ ariganĩirwo na akarĩkia na akera andũ aya angĩ othe moke maikie tĩri. Koguo maũndũ marĩa tuonaga movie-inĩ nĩ mama mũhunjia nĩ abanga, to nginya athiĩ na mũtaratara wa kanitha, nĩ agũbangwo. Ona mũhunjia ũcio abangirwo agĩbangĩka. Rĩu aunti yakwa ũmwe nĩwe weyumĩririe akiuga no nginya mũtumia aikie tĩri na ciana ciake. Akĩamba akĩrũgamia, pastor akĩũrio nĩkĩ gĩatũma wĩke mũtumia ũguo na we wĩ mũtungatĩri wa Ngai? Akiuga atĩ nĩ kũriganĩrwo. Rĩu after mathiko ndiararire na ciana, tũgĩcoka Nairobi. Nona ndũngĩrara kũndũ nĩ wonirie matharaũ, andũ aya mũtinacakaya hamwe. Rĩu ndacoka Nairobi nĩ ndaikarangire ũguo nyũmba nĩgetha nyambie gũthiĩ wĩra. Ndambia gũthiĩ wĩra rĩ, baba wao he hĩndĩ okire, maikaraga gĩcagi, ndĩ wĩra agĩkora mũirĩtu wa nyũmba na maintenance, akĩmera rĩu tondũ Mwangi nĩ arakuire, nyũmba ĩno nĩ yakwa na nĩ niĩ mũgũcoka kũrĩha rent. Ithia mũthuri? Father in law na rĩu brother ĩno yake wamũragire. Yes. Na andũ ao marĩ relative maigana ũna magĩũka marĩ aingĩ, moka rĩu broti makĩra maintenance magũcoka kũmũrĩha mbeca cia rent. Niĩ nona ndiramenya ndĩ wĩra town. Oh yes. After 2 weeks rĩ, nĩguo mweri wakinyaga andũ marĩhe. Ngĩũria mũtumia ũmwe atĩrĩrĩ, rent atĩa? Akĩnjĩra nĩ mererirwo matigacoke kũndĩha rent, atĩ ciroyo nĩ baba wa mũthuri. No maraugire matigũcoka kũmũrĩha ona gaba mathame,
Mutumia ũcio akĩnjĩra kũringana na ũrĩa monete ũrĩa andũ mekagwo mũthuri akua nĩ mamenyire nĩguo ndĩrenda gwĩkwo. Rĩu mamerire nĩ magũthama othe. Makĩona he ũndũ ũrabangwo ũtarĩ mwega no rĩu meciririe twĩ hamwe na Maini Rose. Matiamenyaga mamenyire ndambia kũmetia rent. O mecirie nĩ kamũbango mũbangĩte mũrĩ inyuothe. Meciririe nĩ kamũbango tũbangĩte. Rĩu hau nĩho ndamenyeire mokire rĩ na makĩra tenant maũndũ ta macio ũguo. Ngĩhũrĩra my mom thimũ akĩnjĩra reke tweterere tuone tondũ Maini Rose mũthuri wakwa atakuĩte marĩega biũ. Twaikarĩte wega biũ na ona nĩ manyendete biũ nginya makenda ciana. Rĩu mamu anjĩra reke tweterere acio matingĩkũgarũrũka. Matingĩgwĩka kĩũndũ kĩũru. No arakũmĩrĩria. No before hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndetire brother yake twarĩkia gũthika mũthuri wakwa. Ngĩmũria na tondũ documents cia nyũmba ndiraciona logbook karĩ woire nawe nowe waingĩrire nginya gwakwa bedroom. Akĩnjĩra logbook ĩnayo nĩ akũnjokeria na thimũ na cabi cia ngari no documents title ya nyũmba ndakũnjokeria nyũmba nĩ yao. Haiya na agakwĩra ũguo. Ona ndararega. Ndararega. Nĩguo anjokeirie logbook. Rĩu nĩ entire building nĩ flat nĩ nyũmba cigana? Nĩ nyingĩ nĩ ngoroba 2. Nĩ ngoroba twakaga kahora kahora. Okay. Rĩu nĩguo anjokeirie logbook tondũ logbook mekire search magĩkora nĩ niĩ nyandĩkithĩtio ngari. Rĩu logbook agĩcokia title agĩtigwo nayo. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo makĩndwara borithi ndoragithirie mũthuri atĩ nĩ ndĩraikara nyũmba yao matinjũĩ matiũĩ ciana matharaũ ta macio ũguo. Na rĩu to nĩ ndĩramenya atumia nĩ mekagwo maũndũ ta macio mũno mũno athuri makua rĩ. Kĩũria kĩrĩa ona ingĩgĩkorwo nakĩo na mbere ya tũthiĩte hau rĩ. Angĩkorwo nĩ woragithirie mũthuri marakĩrega gũthitanga nĩkĩo kĩohwo kana ũnyitwo? Nĩ magire kĩhoto. Nĩ mageretie? Nĩ mageretie biũ. Gũtirĩ borithi itatwarĩtwo. Na rĩu ũkũhota gũkũpwo atĩa kũhona ĩtogĩkuo nĩ kĩguraragia mũndũ na nĩ kĩa mũthuri waku nĩ ithia ciana ciaku. Kũhona na kũdeal na ma cases maya. No Ngai tu no mahoya. Nĩ ũndũ wangire mũno. Nĩ ũrĩ na mũndũ rĩu ũgũkorwo ũkĩaria nake hĩndĩ ta ĩyo? No my mom nowe trustĩte. Cio nowe twaragia nake maũndũ makwa mothe. Ciana tondũ ũyũ mũnene nĩ agũkĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kũrĩ ciũria oragia hihi? Nĩ manjũragia ngamera baba yenu alienda kwa Mungu na hata wairudi. Hii rĩmwe akanjĩra mama mpigia baba niongee na yeye na simu. Kwani baba akuji leo? Ngamwĩra baba hukumbuki baba alienda kwa Mungu. Ũguo nginya makĩmenya rĩu thaa ici nĩ mamenyerire. Rĩu nĩ moĩ ũrĩa waugaga. Nĩ moĩ. Na nĩ makũmenya hena ngucanio cia indo iria mwathũkũmĩte na baba wao? Ndimeraga. Ũkiraga ũguo? Aca. Haya, gũikara rĩu mũikaraga kũ? O kũu. Nĩ maremirwo nĩ Nĩ maremirwo. After mandwara gwa cibũ makĩndwara borithi kwa DCI. Wamenipeleka places mingi. Twerwo tũthiĩ igoti-inĩ Milimani. Nĩ twathiĩ igoti Milimani nĩ ngoragwo na wakiri. Lawyer Ndegwa wa Kĩroko nĩ lawyer mwega biũ. Ndegwa Kĩroko. Na nĩ akoĩ mwega biũ. Ũcio nĩ agĩkũrũĩra kĩhoto. Nĩ twathiĩ Milimani. Era akiuga maũndũ macio mothe rĩ. Ndacokire ngĩheo marũa. Njikare kũu. Na nĩ gwakwa na ciana. Na njokie tenants. No macokie na nĩ mokire. Na nĩ mokire. Title ĩrĩa mũthuri ũrĩa arĩ nayo. Bado maregire nayo. No iko kwa process hiyo case kwa Milimani. Okay, nĩ cirori ũrathiĩ na mbere. Na rĩu tondũ nĩ njũĩ wahingũkĩirwo nĩ maũndũ ũtoĩ andũ marĩ hamwe mwarĩanagĩra mũgathekania rĩu nĩ matuĩka thũ. Wonire atĩa nĩ atĩa rĩu ũngĩtara mwĩroreri witũ tondũ ũguo nĩguo magũhoka kũhana. Njiguaga amwe makiuga atĩ ũratothiraga harĩa mathiko-inĩ. Na ngaigua harĩ ũrĩa wakuĩrwo kĩeha kĩambagĩrĩria hĩndĩ ĩyo gwathikanwo. Nĩ wacemanirie na reality ta icio? Nyingĩ mũno. To kuma ũmũthĩ nginya ũmũthĩ ũkuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twaikara thĩ na Maini Rose. Mangarũrũkire biũ. Ona matiendaga kuona nginya ciana. Na nĩ andũ twarĩ ndũgũ biũ. Mahũragĩra thimũ hĩndĩ.
twekaga maũndũ maingĩ nao tũnyitanĩire no rĩrĩa mũthuri akuire makiuga matinjũĩ nginya manyingatage rĩu gwakwa na ciana nĩ igĩtuĩtwo imwe kũu ciana ona my first born atuĩtwo baba wao to nĩwe ize oh my god yeah. How was that for you? Ilikuwa hang sana ni stress mũno andũ arĩa ũreciragia no makũnyitĩrĩre na mũnyitanĩre nginya kũrera ciana magakweherera na nĩona mararia rĩu kinya ũũ na nĩo mararia nginya mandwarage borithi na nĩ andũ moĩ nginya ndarĩ mathiko nginya ona nĩ mokĩte mathiko no igua brother yake arĩ kũu kũrĩa Mang'ũ alafu hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya corona hĩndĩ ĩno wekagĩrwo mask na makafyu mabaria hizo makafyu rĩu mamu wao matiahotire gũka nĩ marĩ moke makĩremwo nĩ gũka nĩ ũndũ wa namba nĩ gwakĩkwĩragwo ndũgakĩrie namba nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio ma corona rĩu nĩ mamenyaga no kũnjigĩra kĩgenyo yani ndietĩkagia ndĩna stress cia nĩngwĩrĩirwo ciana nĩ iranjũria baba wao ndĩrokĩra kĩroko ngahũrĩrwo thimũ nĩ borithi atĩ nĩ ndĩretwo borithi nginya kũka kũnyitithio kũu mũciĩ na kũingatwo matirenda kũmenya kũrĩa ndĩrathiĩ na ciana wahotanĩirie atĩa maru mothe o mahoya tu na Ngai tu akĩndeithia nĩ ũkũhota kũhoya ihinda ta rĩu ndahoyaga tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mũno na ndereirwo ũhonokio-inĩ yani kanitha-inĩ maũndũ ta rĩu niĩ ndĩna stress nĩ kũhoya hoyaga mũno niĩ ndirĩ andũ arĩa manyua njohi nĩ ũthire ũkanyua bangi na icera niĩ ndiendete rĩu niĩ nĩ kũhoya rĩrĩa itarĩ na hinya ngera Ngai we nĩ ũnjũĩ rĩu ndatigĩire Ngai maũndũ macio mothe na Ngai nĩ anibaitĩire ta rĩu mũndũ ũrĩa wagarũrire taitũ chairman wa estate ĩyo ũrĩa wamagarũrĩire taitũ kuma rĩtwa rĩa mũthuri wakwa kĩmandĩkĩra rĩtwa rĩa baba wao within 1 week no gũkua akuire Ngai nĩ kũhinyĩrĩria mũtumia wa ndigwa na nĩ kũmũhinyĩrĩria that is so wrong agĩkua agũire nyũmba gwake kĩroko agĩkua na ndarĩ handũ then he hĩndĩ mandwarire borithi magĩũka na uncle yao father-in-law agĩũka na brother yake makĩnyingĩrĩra makĩnuma ũyũ brother yake ndainũka nyũmba no Ngai ndahoire ndacokire kũigua after ta 1 month nake nĩ arakuire na ndarĩ mũrwaru no ũkĩhoya Ngai ndũrakĩmwĩra amoe aca no kwĩra Ngai tu andĩhĩrie tondũ ndihota kwĩrĩhĩria rĩu uncle ũyũ wake wokire na father-in-law yes hĩndĩ mokire gwakwa ndĩ nyũmba ciana ciarĩ cukuru agĩũka na mũndũ agũre buroti rĩu ndĩ nyũmba rĩ matiamenyaga ndĩ nyũmba tondũ ndiathiĩte wĩra ndarĩ na stress biũ nginya kũndũ ndarwarire ndehingagĩra nyũmba na ndirenda kwarĩrio ndirarĩa ndireka atĩ nĩ ndarwarire biũ nginya kũndũ ndekirwo counseling ngĩandĩkĩrwo mũndũ wenjikaga counseling my mom depression alafu nĩwona rĩu niĩ njiarĩtwo ndĩ nyiki sina sister naweza kuja tukae sina brother naweza kuja tukae kazi ciakwa ciothe nĩ ahiku nĩwona rĩu ona after mathiko mũndũ acokire gwake na ciana ciake nĩwona rĩu ndarĩ ndĩ nyiki nyũmba rĩu ona ndiakomaga ũtukũ rĩu nĩ ndagĩire stress biũ nĩ warĩ mũirĩtu wa wĩra ndarĩ na mũirĩtu wa wĩra no nĩwona rĩu mũirĩtu nake mũtingĩgĩikara thĩ mũtinde hau na mũirĩtu mũmenyerane mũno so ũyũ aniko yake he hĩndĩ mokire na client atĩ nĩ marendia nyũmba ĩyo rĩu ndĩ nyũmba nona gwakwa nĩ igũrũ rĩu marĩ igũrũ wa gwakwa ũndũ bedroom yakwa dirisha nĩ ndahingũrĩte rĩu harĩa marũgamĩte ndĩ bedroom nĩ ndĩramaigua ũrĩa othe mararia nĩ wĩraga client arute mirioni 10 mamwenderie nyũmba ĩyo client akĩmoria atĩrĩrĩ na hithi ndĩrona kwĩ nyũmba haha hena mũndũ ũraikara gũkũ makiuga ũyũ noyo tigarĩte tenant yo nake aikarĩire deposit nĩ arathiĩ rĩu nĩ gwaku Ngai rĩu ũcio brother ũyũ rĩu wakuire nake era client njikarĩire deposit ona niĩ nĩ ndĩrathiĩ nĩco ndĩrakũra ndarĩrire ona ũngĩarĩrire na hinya mambe maiguo rĩ kuo aca ndarĩrire ngĩhoyaga rĩu after gũikaranga nĩguo ndacokire kwĩrwo atĩ onake atĩ nĩ akuire
nĩ arakuire ngĩgĩtigĩra Ngai maũndũ macio niĩ ndirĩ ndeyũrĩria onao ndirĩ ndamatwara borithi atĩ nĩ maranyingata nĩ maranjĩka no Ngai tu ondeithagia ũgũtetagia nĩwe ũtetagĩra atumia ndigwa nĩ ma nĩoka Ngai gũkorwo wĩ kwega mũno nĩguo oh my god rĩu mĩaka ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa rĩu gũkorwo ndũrĩ na mũthuri nĩ agĩkuire nĩ njũĩ nĩ ũcemanagia na atumia makuĩrirwo na nĩ njũĩ me harĩa maratwĩrora tondũ makwaria mawĩ mũnini no kĩrĩ o nyarari nĩ magũcogothaga na rĩu ningĩ nĩ njiguaga gũkĩrĩ na mathĩna waikara na mũthuri wa mũndũ handũ kuoneka to renda kũrĩ o challenges no nginya no rĩu ndamwĩra kwamba gũikara ũguo nyambe focus na ciana ciakwa tondũ nĩwona rĩu thaa ici ũngĩambia kũingĩrĩria ningĩ maũndũ ma wendo nĩ ũkũ lose focus ngĩona ndambia kũ date na ihenya ũguo nĩ ngũriganĩrwo nĩ ciana arabu nona rĩu andũ a thikũ ici angĩ ũrakora nĩ itherũ mena rĩingĩ unaona ũgakora andũ aingĩ mena itherũ mũno thikũ ici relationship thaa ici nĩ nditũ mũno ngĩona reke focus na ciana ciakwa nyambe ndĩmarere manenenehe ngorwo ndĩ stable nginya mawĩra na kĩ na rĩu nĩ ũhote gũcokereria kinya wĩra rĩu ũrauga ũrutaga wa bridal na rĩu thaa ici rĩu nyendagia nguo cia ũhiki ma accessories ndiragi na my events River Road no twĩre building nĩgetha tũgagĩũkaga tũgagĩkũkũmwo kwa ĩ harĩa Kenya Women Bank hau ũguo tea room nyũmba ĩtagwo Munyaka House Munyaka twamĩona Munyaka House hau thĩ nduka ya mbere nĩ yakwa na biacara iko sawa nĩ kũng'eng'ana sai nĩ kũsukuma Ngai mbere rĩu harĩ atumia acio rĩ tondũ nĩ ũrĩ kũrĩ ikundi rĩu waingĩranĩrie nacio nĩgetha walk a journey hamwe nao ukoretwo rĩ man solo ndĩ ũguo ndĩ nyiki na my mom ndiendete icera niĩ nyendete gũikara ndĩ nyiki ndiendete icera ona gwakwa niĩ njikara ndĩ nyiki o ũguo tu na mũirĩtu na ciana nĩguo na my mom ũguo ndenda ũndũ njĩraga my mom ongorwo he ũndũ ndĩrenda gũshare nĩ mom na mahoya tu icera ndirĩ ndakorwo ngurubu yothe nĩguo na no wega tondũ nona mĩharano mĩingĩ yumaga o kũu kĩrĩ-inĩ sipendi ndena kuanga busy kibiashara ũngĩra mamu wanyu atĩa kamera-inĩ ĩno tondũ nĩ wamũgweta kũndũ kũingĩ mũno positively ũcio no wĩtamaka Ngai amũrathime na amũtũrie ĩtwana natuo nĩ mũcĩaga nĩ mũikaraga hĩndĩ mũgacĩa mũkauga rĩu nĩ twĩke o plan maũndũ rĩngĩ makoria rĩu nĩ mamenyire wa mbere ciana nĩ ciamenyire baba wao nĩ apacire no matiũĩ gĩkuũ nĩkĩ matirĩ mamenye moĩ tu nĩ athire kwa Ngai na ndagacoka nĩ gũthiagwo no moĩ rĩu nĩ igũrũ no ndagacoka no matiĩ gũkwanĩta atĩa bado nona nĩ anini nĩ anini rĩu ũyũ mũnene arĩ na thaa ici ena 9 years 9 years no mũnini 9 years gaka kangĩ kena 6 harĩ mũtumia rĩu watigwo nĩ mũthuri mũnini rĩ ũngĩmũtara atĩa nĩ atĩa abatiĩ gũkorwo rĩu agĩka wa mbere nĩ uga nĩ kũhoya mũno kũhoya ũfocus na hau watigĩrwo na ciana ciaku ndũkaiũhe kũhika rĩngĩ kana nginya kũgĩa ndũgũ na mũndũ tondũ arũme aingĩ meciragia to mũthuri nĩ akua meciragia mũndũ desperate we kĩrĩa ũrabatara tu no andũ aingĩ meciragia gũkoma nawe atĩ we ũrabatara tu gũkoma nawe rĩu tani nona rĩu tani ndĩna nyũmba ndĩraikara gwakwa ndĩna wĩra wakwa ndĩna ciana na ngari hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ arũme aingĩ meciragia we ũrabatara tu gũkoma nawe ũrĩrĩ tu rĩu ingĩra mũndũ a focus ndũgateng'erere kũhika kũgĩa ciana na kũu amba focus na ici watigĩrwo amba ũrere ciana icio cigane tondũ ũkũhika kũngĩ na mwana ciana ciambie gũtecwo na nona we nĩwe wateng'ereire tondũ rĩngĩ mũndũ ũyũ agũka kuonie nĩ acoka ithenya rĩu nĩ akwendete but ndũna take time yaku nginya ya kũheal na gwĩcira ũhoro wa ciana ciaku tondũ thaa ici ta rĩu mũndũ arũme aingĩ meciragia akuonia wendo atĩ nĩ akũrera ciana na kĩ ũkahiũha gũciara nginya mwana ũngĩ atĩ tondũ nĩ ũkũrererwo ici nona agacoka agagũtigana maugaga nĩ kũmũnyita ndĩmũnyite na kamwe ndũbatiĩ gũtrust mũndũ ona ũmwe
wendo ũcio ũrarĩ naguo wa mũthuri enda ciana amba wĩcirie ũhoro wa ciana ciaku na ũrĩa mũtũrĩre waku ũkwaka ndũkahiũhe kũhika kũgĩa ndũgũ na mũndũ nyona gũciara nĩguo maũndũ ta macio focus kwanza focus nĩ wambe ũhone rĩu we nĩ ũraigua ta ũkinyĩte rĩu kũhona handũ ndũgũ nĩ rĩu ũkĩrĩ o nyanya tuge ma umeweza uko sawa nĩ hakinyĩte rĩu handũ kauga rĩu rĩ mimi nimepona nĩ ndaigua nĩ bado it's a journey ti raithi Muthoni ukorwo nĩ wendete mũndũ kĩũndũ kĩu kĩhanĩke nona mũndũ akue gũcokia mũndũ ũngĩ handũ hau ti raithi kwenda mũndũ wendo ta ũcio ti raithi nginya ũndũ ũratũrasti mũndũ ti raithi. Are your first love? Are my first love. Oh my God, sorry. Na twendana nake noguo twahikanirie nona tũgĩikarania tũkĩgĩa ciana agĩcoka agĩkua ũguo gĩkuũ gĩtarĩ yani gĩkuũ ni kama accident ya emergency kĩũndũ kĩa rĩu ndigua ata ingĩtrust mũndũ kwanza ndeciria ũhoro wa ciana ngaigua ona ndingĩhota nĩ tu boys kana ni boys ni tu mama boys nĩguo na no marathoma wako sawa no marathoma mesawa na hakinyaga point ĩrĩkũ rĩu ukona nĩ ũkamera gĩkuũ nĩ kĩrĩkũ nĩ kuga atĩa rĩu no maneneha nĩguo ngamera ũrĩa gwathire ũrĩa baba wakuire ũrĩa mainirwo makoretwo magĩtũ treat nĩ ngamera maneneha no thaa ici matiũĩ ndangĩmera aca. Wow. Thank you muno nĩ gũshare story yaku na tũkũhoya ona cira ũcio igoti-inĩ ũthiĩ wega koguo nĩ kũrĩ andũ makũnyitĩrĩire ndũkĩmacokerie ngatho acio ta wakiria mamu wanyu andũ arĩa ũngiuga thabarĩ ĩyo ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ no nĩ hũthahũthithĩtio nĩ arata maigana ũna nĩ arĩkũ acio like my mom hiyo ndio number 1 my uncle Mwangi wakiri Ndegwa ucio anyitĩrĩire piũ na ngoro ĩmwe cousins ciakwa all my relatives othe mwena wakwa othe makoragwo manyitĩrĩire rĩu na arata akwa ta Wairimũ wa Ndere harĩa Thĩka akoragwo harĩa stage Wairimũ nake nĩ anyitĩrĩire piũ na kanitha ĩrĩa thiaga ũthiaga kanitha ĩrĩkũ thiaga Pentecostal pastor andũ a kanitha makoretwo manyitĩrĩire mũno nginya nĩ mokaga gwakwa mahoya wĩ mũhoi kinyĩra hau na nĩ wega nĩ njĩtĩgĩtie mahoya na nĩ wega Ngai nĩ akũrathime mũno rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ ũngĩenda kũmĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa atĩa harĩ mũndũ rĩngĩ gũkĩaga kĩũndũ ta rĩu gũuga mũthuri waku akuire gĩkuũ ona ũtangĩimanjinire tondũ ũrarigwo andũ marauga mbu wa mbere ona nĩ ũrarigwo nĩkĩ marauga tondũ ũndũ wa mbere ndũngĩũka atĩ mũthuri waku nĩ akuĩte rĩu nĩ gũkoragwo mũndũ wanakorwo nĩ kĩũndũ o rĩmwe akona nduma nĩ yacingimana akaremwo nĩ gũkĩra kuma point ĩyo na gũkinyũkithia na mbere na mũtũrĩre wake ũgakoma hau ũngĩra mũndũ ũcio atĩa nĩngĩra mũndũ accept nĩ kĩndũ kĩa maana nĩgetha ũhote kũheal wĩtĩkĩre ta rĩu niĩ ndetire kamũcemanio ngĩĩtĩkĩra mũthuri nĩ akuire mũthuri nĩ akua na nĩ niĩ rĩu na ciana tondũ my-in-law nĩ mamena nĩ mamũka nginya ciana ngĩona rĩu na nĩ ndeigĩrĩra stress rĩ ciana nacio no gũcirora na andũ arĩa ingĩtigĩra ciana nĩ wacio nginya nĩ maratũingata accept nĩkĩo kĩũndũ kĩega wĩtĩkĩre nĩ akua ongorwo nĩ mũndũ mwatigana wĩtĩkĩre nĩ mwatigana na move on then focus ndũkende gwĩtukania na maũndũ maingĩ na wĩige Ngai mbere nĩguo ngĩenda kwĩra mwĩroreri andũ nĩ macenjagia na ndũkana trust mũndũ o wothe mũtũrĩre-inĩ ũyũ wĩige Ngai mbere maũndũ-inĩ maku mothe na gũtirĩ ũndũ no mũkahĩtana no focus na mũtũrĩre waku na ciana ciaku thank you mũno twakena gũkorwo hamwe nawe Ngai akũrathime thiĩ na mbere gũkorwo wĩ a sweet mom like you are na ukirutaga kujituma ugakinya andu metume gwituma we thiĩ tũrute nigetha utige gukorwo wi desperate ati mundu rume uma na kuu akuhenia undu ugetikira
niguo uria wero ni uingirire box juu una pesa una kazi jitume. Jitume. Si ukiambiwa na huku unaenda na huku. Unaenda. Mtu akikuingiza box anakupenda unakubali. Jitume tu, focus. Wow. Kini twakenda ndugicokere haria rutagira wira nigetha andu marenda gukona na mundu ona ndigutikire andu maguraga magathi kwendia. Ni utumaga? Ni ndumaga. Mundu no kena design yake like aya mareka mohiki ndumaga indo ciothe. Ni ndumagira makambuni staff uniforms. Wow. Ni supply indo nyingi biũ ndina kambuni hingũrĩte. Na rĩu nĩ ndiragia na my event nitwikaga catering. Twina kahaya na maundu ma deco. Wow. Maundu mothe ma events. Tunafanya. Na ku advise ringi mundu no akona uhiki na rangi. Mimi ni designer na kudesignia na kupangia harusi na inakuwa sawa. Wow, hiyo ni poa kabisa. Kipita rudia penye mko kwa ofisi na namba ya simu. We want to promote you. Andu moke mufange mohiki mufange my events na nigetha maundu mathie wega. Mahe namba no mere uri ingi kuri ukoragwo. Duka yako ikoragwo haria Tilum Kenya Women Bank, hau uguo around Kenya Women Bank. Nyumba itagwo Munyaka House. Duka ya mbele Munyaka House to number 9 ni yakwa Eliza Designer. Namba yakwa ni 0727 042 195. Yes. Thank you muno twakena. Thie na mbere kuruta wira mwega. Ni wa encourage na ni wa encourage mwiroreri tondu kauti kaundu kahuthu gukwirwo ni muthuri we mundu munini to ona kuri makuagirwo maikaikangitie tumiaka no kona mundu ucio ndari auma hau. But I'm happy ni urathi ukirikavaga na kwaria kinya ni mbere ni njira imwe ya kuhona. Ngai akurathime. Na ri othe mwana nyiterera Liz in one way or another kana ni mahoya kana kingai ona ke amurathime muno ni tondu mbeu ya Ngai iragwo ndiuragira. Ndiuraga. Na thie na mbere no rere twana tu na wendo muno na Ngai akurathime. Hari ndu ngienda kuongerera? Acha. Ni wega. Ucio ni maigani. God bless you so much. Ni ngatho muno makiria ni ndacokia ngatho gutuhe kanya kau gutwirorera gututhikiriria thii na mbere ku like ku subscribe ku share. Reke tuteithanie, reke tukuranie, reke tumaniririe. O mundu ni ari karugano gake na o mundu niwe wi haria kiratu kia na muhinyirira. No ungihota kwaria rugano ruru ni uku encourage mundu ungi. Tugacokia ngatho ni undu wa andu kinya Liz okite haha purposely ni kuiguithika omiririe mundu wi hau ni undu wa rugano na maundu maritu maria anagerera nake Ngai akurathime na kuhingurire mirango. Thank you so much we viewer witu we nawe kuona rugano ruru ushare ona kana ni kuri mundu wanyu usubscribe no mwire thikiriria rugano ruru. Liza hetukiire maya na ni ahotire kuyukiriria onawe no hote kuyukiriria na Ngai akurathime. Ni njitago Muthoni wa Mbogo Nyarari. Until next time, God bless you so much. Bye bye na ni ndimwendete muri abata. Mwah.